Igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha nĩkuo mĩhang'o ya gũtuithanio kwa macira matiganĩte ĩratwarithio na mbere na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, kuona nĩyo njĩra ĩmwe ĩrĩa yambĩkĩtwo kuona andũ matiragomana magoti-inĩ kumana na gũtherema kwa mũrimũ wa corona gũkũ bũrũri-inĩ. At Longonot area in Naivasha, the accused stole 6 goats and 18 sheep. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa magoti rwĩkĩrĩire kũnyihia muhatikano wa ohwo njera-inĩ ciothe bũrũri-inĩ na makĩria iria ikoragwo na namba nene ya ohwo. Imwe ya njĩra iria ikũhũthĩrwo nĩ kũmũrĩka werũ bondi iria ohwo mangĩkorwo makĩrekererio nacio, na ohwo angĩ makorwo magĩtũmĩkĩra kĩoho kĩao marĩ nja wa njera ta ũrĩa mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha Joseph Karanja aratarĩria. For instance, where persons are in custody and awaiting judgment, and due to the nature and circumstances of their cases, as well as the situation that we find ourselves in, it is not necessary, or we find it will not serve any purpose to continue holding them in custody. So once we deliver some of these judgments and rulings online via this video link, the courts, we shall look at ways and alternative sentences, some of them non-custodial and so on. Oho nĩ atarĩirie namba ya ekwĩrwo arĩa marĩ rũmande nĩ yambatarĩte na njĩra nene. Ĩndĩ nĩ megũkorwo makĩrekereria amwe ao gũkũ macira mangĩ makĩamba kũrũgamio kwa ihinda. Courts have been trying to reduce these cases, and of particular concern is the persons who are in remand custody. The prisons, you may be aware, are already stretched to more than their capacity. It is approximated that they have inmates, and particularly remandees, 3 times the number that they are supposed to hold. So rather than wait for the pandemic to pass or ease, we must find a way of decongesting these facilities. Mihang'o ĩno ya kũnyihia muhatikano wa ohwo ĩgũkorwo ĩkĩambĩkwo njĩra-inĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhũrana na homa ũgwati ya coronavirus. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Duta wa Nyuthe.